Akamenya. Aigo no iza mathie thito. Mathie go down ine makarute Zuma. Akirakirete. O hau muri nake hau mukiari uhoro wake ukia Ngai no ria muguthondeka kanitha no ria mukumitwarithia na mbere toni aragiukire. Akaigua ningi ugiathana. We Simiu. Uko wapi? Weka hiyo simiti nini, weka hiyo pika pia ingine imekuja hapo hiyo ya Kemaru, weka simiti 50 hapo. Yes. Agakira ageka mathabu. Thimiti mone bia zigana. Ageka mathabu mara ihenya muno. Ndio areka mathabu ma thimiti. Na mone bia zigana. Ni magana. Akaigua thimiti 50 akamenya icio ni ngiri 40. Ndaramenya faida yaku hau. Ndio ciringi magana mana. Na ndio ikareti hau. Na agaikara hau mathaa meri. Edi. Ara ko uroka. Agana biacara ndejaga nde guikaranga hau. Guikara tu. Nigetha akire one wendia tucohe tuigana. Cuma wendia cigana. Yes. Undu cia muthemba ucio ni arakira koria mabati na mowendia maiga ne ona we wira waku we bisi koguo geka mathabu ma ihenya ma mutwe wake akona atiriri kiu utaithaga tondu ni wandikaga no kandika nginya kindu gitagwo district ya Nyuri na namba yaku ya taithi ri ageka mathabu akona aca ona ni athia akwira muka wewe mwandu aya maracokia kanitha ndatinda gwakata yes na hona tinda hake wira-ini njugire thia hau agatuge atiriri andu amwe kaba matangire kanitha-ini andu riu ri mundu ucio ri kwari horo wa mari kwari horo wa ma ndukeo yake o thutha wa ndagika 10 ni arendia o thutha wa ndagika 10 ni arendia taru ni ngiuma hau ekwendetie thimiti 200 yes na thimiti mo ni mana ciringi 800 na thimiti mo ni ciringi 800 icio ni ngirigana ria 60 nekira modo na haria taithi ndone taithi yake ndonire ngirite ngiri 23 no cio ni muthenya umwe tu ucio ni muthenya umwe ona ti muthenya tondu ndinatinda muthenya mugima ni njokire kuma ndakiuma hau thaa 6 na nuthu na ndekwendetie thimiti 200 ogo akiri arataithi ni mbeca cia arataithi percentage 10% ya muthenya umwe agitaithi ate ciringi ngiri 23 no menya ni the whole month na muthenya umwe ndendi wa 60 ona ndumwikira mathabu ma na ihenya ikatiriri eheria 60 ici cia iguru o muthenya ne ndigana ona muthenya mu meaning ni kuga atiriri mundu uyu ri ni mutumia akerera mundu uyu ni kuga atiriri thiini wa wiki imwe ri mundu uyu ni arendia kindu ngiri 500 thiini wa wiki imwe ona ciete 600 horitharia times 4 my wife ni cigana icio so ni 2.4 agicoka ati taithi ngiri 23 icio ibatai uko ngiri 240 yo ni thimiti theri na ni nyonire akiendia cuma na tucui na no endirie misumari